Uyo mwana kekuma. Ko kiri kuna undutithirie nyumba na nduma ndi haha kangoco ndirakuona heho indeire. Monica. Ay. Kohete atia wana barafu. Ndehera kahua maka. Kahua gaka guku gaka goco. Gaka kaihoire guku tona to tugituire kuhana atia. Kawina kamundu ndina kamuko nduinura kinjirire kwina kundu turathi. Ni mai. Ndagithi moko matheri. Aca ndungiki tukingire. Nduigwete heho muno. Urauga Odi. Asanti. Nithu twamurokera kiroko kuhana atia riu. Uguo ni wega. Wakiawa. Ai, kuhana atia mami? Wakiawa maitu. Wakiawa nini? Wakiawa niwe. Nini wakiawa? Wakia maitu. Wakia maitu. Ni ndanyita. Wakia maitu. wakia maitu. Onake no wakia maitu. Asante sana. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Asante sana. Jitagwo Susanna wa Njirũ. Susanna wa Njirũ Gathiru. Na Jesu nĩ mwathani. Na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ahonokirie ndĩ mũtumia ũguo ndĩna ciana ici ciothe. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo twatheragia ũhiki na mũthuri wakwa. Dadson Gathiru kwenjera. Na twarĩ na ciana icio twĩnacio ũguo tũrĩ. Na Jesu agĩtuĩka mwathani wa ngoro yakwa hĩndĩ mũthenya twekaga ũhiki. Na mehia makwa. Ngĩhonokio nĩ Jesu. Nĩ andũirie. Akangitĩra, akamenyerera, akahe thayũ na akahe gĩkeno kĩhonokio. Gĩkaigana thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nderete ciana ici tũrĩ ahonoku na mũthuri wakwa. Na ihinda rĩkĩ akĩera pole. Pole man. Reke njuge ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũmũrehe. Mĩrĩ nĩ imbia gũkũ 205. Ĩyo rĩu nĩ ta mĩaka 205 that 1st December. Ĩyo nĩ ta mĩaka hakuhĩ 20. Na oimire twĩna mũthuri wakwa o gũkũ na tũkĩmumagaria tũkĩmũtwara airport tũgĩtiga na haicha ndege. Reke njuge kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩthire tuonanaga nake na mĩtambo. Tondũ rĩu nĩguo kuma 205 na nĩngenaga nĩ ũguo tondũ nĩngĩmuonaga nginya mbica-inĩ. Na ihinda rĩracoka ningĩ Ngai ararehe ndĩ o ũguo arandehere ciana ciake na ndĩraciona na ndĩragĩkena. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrĩ yathire Amerika nĩ tũcokagia ngaco ta family ya Gathiru. Family yakwa nĩ airĩtu acio guothe wa airĩtu ana. Na airĩtu acio nĩ mangenagia marĩ ũguo ana. Tondũ nĩ marutĩte wĩra witũ ta family twĩna ithe nginya hau tũrĩ. Tondũ nĩ atũteithĩtie maũndũ maingĩ na maingĩ tũtangĩhota kuga no Ngai ũngĩmenya. Na nĩ tũcokagia ngatho tondũ kũrĩ aingĩ mathire na matiririkanaga mũciĩ. No mĩrĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai mahinda me mothe tũrĩ ta family nĩ gũtũririkana. Mbere agacoka akahe gĩtĩo ta niĩ rĩu ndigĩtwo ta nyina na ithe. Akahe gĩtĩo kĩnene. Akanduta kũndũ ndarĩ rũkũngũ-inĩ rwa tĩri. Aranjakĩra mũciĩ ũrĩa mwakora. Na nĩ mũciĩ mũthaka mũno mũno. Mũciĩ ũyũ ũrakirwo nĩ mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Mĩrĩ. Na ihinda rĩrĩa njĩrire kana mami nĩ ngwenda
gwaka tondu mari kiriko undu meranite na ithe ati ni mami ndingigathoma baba ndingigathoma ningagwakira nyumba ni arahingirie undu ucio ehokete Ngai mena muthuri wake tondu makite migwataro na muthuri wake ndakite ari wiki koguo uhoro ucio ni tucokagiria Ngai ngatho tondu taithu ta family tutire twarara tugitanga tugwika atia ni ageragia gutugitira maundu-ini mothe gutuhumbira na maburi ta ciana ta mwana wa muiretu ni njokagiria Ngai tondu kuri nginya ona tarume mataririkana mucii mathie Nairobi ni maiganire magoka o gututhika hindi yo mwihumbe mathuti no uyu ri ni ahumbite ihwa ona riu hau ndi ni ahumbite ihwa akaruta wira wakwa muingi tondu ni ndutite wira wa guthondekwo muno ngahuthira mbeca nyingi mateithitio ni Ngai mena muthuri wake na mwana me guku ri ni maruta wira wakwa munene muno wa kundungata tondu ndi undu njikaga ni wira wakwa ni guikara na kuga no ti gwika no ndu cokacokeria Ngai ngatho muno hata hau tinia nyeki haria ika uguo thambia gikombe kiria ika uguo hingurira andu acio maroka hingurira andu acio maroka riu ri ni hana manager na mwandu aya akwa ri wira uria ndimarutĩire ri nani ni mandutĩire wira mwega ona ti aciari aingi mekitwo ni uria njikitwo ni ciana ici uguo murona ndi mutheru ri ndiethambagiria gikombe ndiehuragira nguo ona kiratu ni kuhurwo huragirwo gekira tondu mwakora mundu mugima utetwaraga uthondekithitio na mbeca nyingi na Ngai akamucokeria riri wa Jehova nie ndi mwega na ni ndakena karibuni guku gwitu gwetagwo kwa Danson gathiru kwenjera na ni mutumia wake wa mwate na harika mugure wa mwate na harika ni mwaigua mugure watigire agurwo ni muthuri wake no ni mwaigua koguo na inyu akwa kwe mundu tahika ni utagurite mutumia wake athia agurane ndakayakura indo ciene nima nima ndingira ciene ndeaga ciao gukungia wala gutire kindu giatu na gutire roni nima no kawa kari roni no gutire kindu gigikiriki kiri roni ndi wa roni ndi wa gukombo riu Monica gwiciria riu ri he mutumia urehaga haria gwaku etagwo wa kiama wagiro riu igukona korambo wagathiru ni wa kiama tondu riu no amenya thiku ici anake maraikara na iritu tari roni ndoi kwao ndoi nyina na araikara nake na ni mwana wene riu ri mami ri tuma na maundu mwe muki nwe ukaga no ni ukaga na uhoro na riu ri twi guku tondu wa maundu maiganona no mbere makiria iguru wa maundu mothe ni gucokeria Ngai ngatho ni undu waku na kiheo gia ciana iria kuhete tondu thiini wa ciana icio ri nicio imwe twacemanirie nacio na tugigituika arata ithe tiguo miri ni turakiaria uhoro wake na riu agikinjira ona ngwataniro ino andu makiaria mwathi mwagicemania na kuu mwakiaria ri agagikwira atiriri na gwitu ni na hau Karatina na nyuki yo thiaga ri ugikahetukira na hau ri to ugithie ugeithie mami ithe tiguo ndenda gukuonia kihumo kia hari uhoro uyu wambiririe riu ri tugikimwira ni tugugithie na nyuki koguo turorete na nyuki na turamwira ni tukugerera guku no riu rita riri ona tukigeraga ri guku gwaku mami ri turagira tondu undu wa mbere muthenya wa kiumia turakungwira muthenya wa manyina othe thi ngima Mother's Day ndaigua mothe riu ni kuri muthenya ma nyina nie ndaiguaga atiriri tondu ni ndiragikorereire makiwa ma baba wao no ndire ndaigua ma nyina no maithe ni njiguaga riu ni kuri wa manyina na ni muthenya wa bata muno tondu riri nyina atari ho ri
gutire mundu wi mwana tutire ho koguo ni muthenya wa bata muno makiria tondu ni we utumite kana thiini waku niguo tukoretwo na airitu aya turauga uhoro wao hamwe na miri na tugagicokia ngatho tugakena muno twi kambuni tukoragwo twi kambuni ya kwendia migunda ucio niguo wira uria turutaga na he uria turutaga nikio tumenyanite na miri tondu twitaga AMG ni uri waigua AMG no ko ni mukaga nginya guku riu ni tukaga no ndugamake muno ndugu ni makinya riu ni tuguthi tukimenyanaga koguo ndukamake muno riu twitaga AMG na twendagia migunda na he uria twendagia migunda itu he customer taito na njira ya waragania na nikiona twi haha no riu ri tutikwaria muno cia migunda umuthi tukwaria cia muthenya wa manyina ucio niguo turehete guku no ndu wa mbere ri tuoka gukwira ni thengio ni undu wa guciara iritu aya undu wa mbere twina mahua maku mahua maya ni maku mahua maya ni maku thengio ngai ciana ici ciakwa ri ni cietaga ihe cia gathiru nima na gathiru ni uria ni uguo ni wega mahua cietaga ihe ciakwa tondu na ihe inya na athuri ao magoka 8 nima tondu ona uria utari ri no agathiru nima koguo othe ri ni akwa tondu ukiri mena athuri nima no na mena athuri ri athuri ao ni mamahe aruta moke mangeicie majikari nacio ni athuri abata athuri ne de mahe agite athuri tondu ni athuri thiku ici mena maundu amwe ona matindikagira muke guku matigenda mako gathie gukundio ndeto itari njega koguo ri turagucokeria ngatho muno na gukwira ni thengio ni undu wa guciara airitu aya na gikeno muno twi nawe guku koguo kiu ni kiheo kiria twakurehera kia giki nakio ri ni ndamukira na ngatho na ndoiga atiriri reke ndire matangitu murorathimwo na miri arathimwo na muthuriwe na kumutuma na inyu mugatumika tondu no mutumwo na mutigirire ha ti kawaida no muhituke mwaragio nake na ndimenye no riu inyuiri ndamucokeria ngano ndoiga murokinyira bara gatagati na ginya family cianyu ithege amen irothegea ikarathi mami ni ukunjitikiria umuthi ngoro ni nie mutabania ndi gwaku no ni nie ndiratabania nani nagwetekira riu ri he undu ungi turaciragia tondu riu miri na kuria ri na ni njui rimwe ni mukiaragia na thimu ri tureciria atiriri hindi ya mukwaria ri ino thimu ni yaku ino ni yaku thimu yo ri gikeno ta giki mwakionire ku gikeno ta giki mwakionire ku ngai ni mwega watuma tukione ni mwega watuma tukione ciana mwamwonire ku watuma tumuone nyatuma tumuone mwamwonire ku watuma tumuone mwamwonire ku muthako mwamwonire ku ngai ni mwega watuma tumuone ngai ni mwega atuma tumuone mami ni hindi turanjiriria ici abotige nyambe itige thimu ino mwaragia na wewe njoyagire wewe na hebu riu ri ndina kiheo kingi haha giki no giaku mama haya giki no kia nyina njugu ni no giaku no kia nyina meri na ndikwenda urirwo ringi thengio ngai ndikwenda urirwo ndikoirerwo
ndukurĩrwo ũgĩcokia ũkamwĩra atĩrĩrĩ maburi maya mothe anengera rĩ no tũrĩa ndamũgũragĩra tũnini agĩthiĩ gũthoma ĩ nathiaga magũrũ ĩ na rĩu niĩ nĩ ndona atĩ ndirĩ ndona taci nĩ ndaregire taci rĩu twakũnĩkia hinya taci no mũhaka no ndogire ndikwenda gũtirĩ gũcoka thutha rĩu mamire ngĩkwĩre rĩu gũtirĩ atĩ pole gũtirĩ atĩ kĩ rĩu nĩ kĩa hinya ĩno nĩ yaku ti ya mũndũ ũngĩ na nĩ ĩgũkorwo ĩ yaku ĩno ĩkorwo ĩrĩ yakwa na nĩ ũrĩtũmagĩra ũguo kanya ũguo na nĩ na tũcoco nginya twa kũnduta tiga ũguo Facebook twĩkĩre ĩno rĩu ĩno rĩ ĩno tũtikwenda ĩno nĩ ĩgũkorwo ho no rĩu ĩno nĩ tũkũiga kando no mami akana wakarania atĩ ndũgũkorwo Facebook nĩaigua ta ũrauga tondũ Facebook nĩ ngũgwĩkĩra ĩno rĩu tũgũthiĩ Facebook Oi, Uria. Dava. Niĩ no ndaregire tene. Rĩu rĩ. Ĩno rĩ. Kahinda ka Ngai. Kahinda kangi nĩ gakinya. Gaka nĩko kahinda. Aya othe gũtirĩ mũndũ ũtanjĩragĩra nyamũ ĩno. Rĩu rĩ. Kamĩrega. Rĩu nĩ oka. Na ndĩngĩ tũtingĩcoka nayo. Koguo Facebook wĩnayo, WhatsApp wĩnayo, WhatsApp wĩnayo. Rĩu icio ndimenya ĩ no nĩ ndĩkĩthomithagio. O kahora ĩyo thimũ nĩ yaku. Na nĩ nyamũkĩrire. Rĩu rĩ. Tũgwĩtaga airĩtu ona airĩtu aya nĩ moke. Nĩ moke onao. Nĩ magĩũke. Onao twĩna kĩheo kĩao. Ucio nĩwe first born. Ũguo nĩ wega. Ucio nĩwe first born. Ũyũ nĩ Lucy wa Njũgũ. Lucy nĩ aranjĩrĩte. Ucio nake nĩwe Shelmith wa Mbui. Nĩwe second born. My sister etagwo wa Mbui. Nake third born nĩ ũcio. Liz. Ũguo nĩ wega. Na rĩu rĩ Shelmith nĩwe tũiyĩrire rĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikenda urĩrwo. Na hena mũthuri wĩ harĩa twĩna kĩheo gĩake onake. Nake tũtikwenda urĩrwo. Thengio mũno. Mam, karibu sana. Mam, no twende gũkorwo tũkĩaria na rĩrĩ na mũirĩtu waku. Mĩrĩ arĩ kũrĩa Amerika. Seattle. Nĩgetha amenye nĩ twakora mamu wao na nĩ twamũgeithia na nĩ twamũkora arĩ o mwega. Na thayũ mũingĩ wa Jesũ kwanja. Tiga wa mwĩrĩ wa Jesũ. Koguo ndĩrenda Martin amwethe thimũ-inĩ arore kana nĩ ekũmũnyita nĩgetha tũkĩaranĩrie nake. Mary. Sasa wĩ mwega. Tũrĩ kwega twaragia Gĩthũngũ no ũmũthĩ tũtikwaria Gĩthũngũ tondũ twĩ mũciĩ. Kũhana atĩa rĩu? Tigũkĩra inyuĩ ngwĩciria nĩ hwaĩ-inĩ mwena wanyu Seattle githĩ tiguo? Ũguo nĩ wega na gũkũ nĩ kĩroko nĩ thaa 2 na ndagĩka ta 10 ũguo cia kĩroko na twĩ handũ hetagwo Kangoco Kĩenja-inĩ Mwanda twĩna Mam, twĩna Shelmith, twĩna Elizabeth, twĩna Lucy githĩ tiguo na twĩ haha tũkwaragia tũrarangia nĩ tũkinyire na tũka kũgeithia Mam na tũroka kũmũgeithia tondũ mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wa Mother's Day na tũkĩarangagia tondũ no mami witũ koguo nĩ twakĩonana nake nĩ tũkĩarangĩtie already na tũgakena mũno nĩ gũkorwo atĩ
nĩ twamũkora na agĩtũnyita ũgeni. Koguo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ona opportunity ya gũka kwanyu mũciĩ na kũgeithia mũciari na kuonana na your sisters. Na ndĩna mũndũ ndĩrenda ũgeithie haha tondũ hena mũndũ ũtabanagia maũndũ wĩtagwo Monica. Ndiũĩ kana nĩ ũramuona, ndĩrenda wambe ũmũgeithie na ũnjĩre kana nĩ ũrona mũndũ ũngĩ wĩ hau video-inĩ ĩyo. Ũhoro waku Mary? Ũhoro waku? I'm your biggest fan. Thank you so much. Martin. Kamwira hendira kwanire kwa Monica. Niwe ocio na twina mamu wanyu haha maitũ witũ nĩ mocio nĩ ũramuona? Ndĩramuona biũ. Yes. Mamu ndũkĩgeithie kairĩtu gaku. Ndiage kũgeithia Mary wake iyo. Wake maitũ. Nĩ ndaigua ndoro wariganĩrwo kuma athi America no ũraririkana Gĩkũyũ kũrĩa woimire. Nĩguo. Rĩu niĩ nani rĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ gũgĩkorwo nĩ ageni na ndagĩkena mũno nĩ ngenete mũno ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ ti kawaida kũreherwo ageni ta aya. No ũkoragwo ũkĩaria namo na thimũ makahĩtũkaga nao nĩ matiũĩ kwanyu. No nĩ wamerĩra kwanyu nani ndakena tondũ nĩ mangora na ndacokia ngatho na ndoima kĩrathi kĩrĩa ndĩrarĩ kĩa Wangũra rĩu kwanja ndĩ wa tachi. Rĩu ndĩ wa tachi rĩu ndĩrĩ na kamũri kamwizi. Rĩu ndoiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndiĩriraga atĩ ndagĩirie airĩtu nĩkĩ nĩ ndagĩire ihĩ cia bata cia kũnduta kamũri kamwizi. Tondũ ti mbeca njaga cia kũgũra no nĩ ndũire ndĩmĩthũire no ũmũthĩ nderwo nĩ kĩa hinya. Na nderwo ndĩnguonio nginya Facebook nĩ baba itũ ũrĩ haha. Nĩ ngũmwĩkĩra Facebook. Rĩu rĩ nĩ ndagĩcokia ngatho mũno mwĩre ũgeithie bamĩrĩ yothe ĩmenye yaku atĩ onani tũrĩ akenu na bamĩrĩ ya Gathirũ. Thank you. Nĩ wega mũno. Na kwanja ndamenyithio ndũĩ ndimenya nĩ kũrĩ manyina njũĩ ma baba tondũ mwekĩrire baba wanyu thimũ-inĩ. Rĩu njũĩ kĩndũ kĩrĩa mũririkana no baba wanyu. No rĩu nĩ ndona nginya maitũ arĩ ho. Rĩu rĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũririkanwo na kũririkania atĩ nĩ Mother's Day. Na ndamũkĩra na ngatho na gĩkeno kĩnene na Ngai amũrathime we na bamĩrĩ yaku yothe. Ngai amũrathime na maũndũ mega rĩ nĩ megwĩkĩka igũrũ rĩ mũtũrĩre witũ ihinda rĩrĩ Ngai agũtũhe. Thank you mũno na ũgĩe na Mother's Day njega mũno. Nĩ njega ndĩna tachi tarora tabomĩone nĩwamĩona tabomĩone haya taborore rĩu niĩ ndĩ mũhumbe rĩrĩ ndĩ mũhumbe ihũa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩu ndĩrathiĩ na magũrũ na rĩu ndĩraria rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ njetereire o kũrĩa gakima gwakĩangera Ngai thengiũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũhũnu na ngagĩkenio ũrĩa rĩu ndona rĩu ũrĩhũragĩra video ũrĩ o hau rĩu wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa kũrutwo ũrĩa ngũkĩonio no ngũkĩonio
no nä ngå menya tondå ndakä rä må thomu wona akorwo acokire thaa 8 rä tondå ndiagä cokire thaa 8 no ngå kä menya ndagamire nginya thaa 7 no nä ngå kä menya ca må ndå ndacokaga rĩu rĩ kĩu gĩothe ngĩkĩmũgaĩra ĩna ndake ya gwĩcoka rĩ acio angĩ nĩndarekire macoke tondũ ndiakĩmahingĩrĩirie thank you mũno Mary. Monica, thank you. Nĩ twakena nĩ gũcera kwanyu na twakena nĩ kuona maitũ witũ. Oh, thank you muno. Ndiũ nĩ atĩ ũkwĩra mamu wanyu mũthĩ wa Mother's Day. Oh, niĩ mam nĩ no ngwendeire Mother's Day njega muno. Na ngwĩre nĩ thank you muno nĩ ũrĩa ũkoretwo ũtũnyitĩrĩire mĩaka ĩyo na gũtũrera na nĩ no ngwĩrire Ngai athiĩ na mbere na gũkũhonia nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgerera ihinda iritũ na ithuĩ tũgacokia Ngai ngatho atĩ tondũ nĩ atũhete Mother's Day ĩngĩ tũgũkenerere na ngũkwendera Mother's Day njega. Thank you very much. Na nĩ ngwendete ithuothe mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũnyendete niĩ nĩ njũĩ. I'm sure. Thank you Mary. Thank you. Na mutige kuhiriria please. Na rĩu rĩ Mary nĩ investete na ithuĩ na nyuki na mũndũ ũratwĩrorera tondũ video ĩno nĩ tũkamĩona haha TV-inĩ kwa metha ya Kagoni-rĩ nĩ oĩ kũndũ twendagia gwĩkoragwo 1 acres gwĩtagwo Beverly Estate mwena wa Nanyuki tondũ twendagia property citũ na tũgakĩhe andũ taitũ na mũndũ gwĩtwo Mary nĩ onete kwĩ wega na ti andũ aingĩ monaga ũguo na ũcio nĩ ũndũ ũngĩ njigua ndĩmũcokeirie ngatho ndirĩ ndamwĩra no nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ ta ti andũ aingĩ mangiuga atĩ nĩ mekũgũrĩra mũndũ maciaranĩrwo nake kĩndũ koguo nĩ amũgũrĩire kanyamũ hau nĩ mwakena rĩu rĩ ndigũtinda ngĩtengũra nĩkĩ no nĩ amũgũrĩire kanyamũ na nĩ ngũkĩoya ibandi cianyu nĩgetha tũgĩke transfer ithe tigo koguo he kanyamũ amũgũrĩire hau onake akĩrĩ na kanyamũ hau na nĩ tũgũthiĩ kũu thĩ tũkuona ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ tondũ twĩna phase 2 nĩ tũgũthiĩ tuone na ũrĩa Mary aragĩka kũu no na inyuĩ tũtigũgĩbanga ngari yakwa ndĩkĩgeragĩra haha ndigũkĩmuoya mũthenya ũmwe tũthiĩ tuone ithe tiguo koguo nĩ ngũmuoya mami we nĩ ũkwendaga gũtwarana wanja nĩ ngakora mbere ngari ngone tondũ rĩrĩ abotige nĩ ũndũ rĩrĩ aruta wĩra ũrĩa ithe angĩarutire niĩ ndingĩahotire kũgũra na rĩu nĩ ahota kũgũra on behalf ya ithe na he airĩtu a nyina rĩu wao nĩ wa ithe wa andũ aya kũmahe igai o rĩrĩa ndĩmũhete nĩma mami rĩu koguo rĩ nĩ mũgũkĩhe no njoe ibandi cianyu nĩ nguoya mbica na pin nĩgetha ngĩke transfer na nĩ ngũkĩmwĩra nĩkĩ kĩu akĩmũgũrĩire ndikuga haha video-inĩ no rĩu mũndũ nĩ atigagĩria njaũ nĩ itigagĩrio njaũ ndigũtengũra no nguga atĩrĩrĩ ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ hena mũndũ wĩ kũu wĩ mwena wa Rũraya kana wĩ Nairobi ĩno Ngai nĩ amũrathimĩte kauga atĩrĩrĩ na ĩkorwo wĩna mũndũ wanyu-rĩ ndũkamũriganĩrwo no ũmũikie kanyamũ aririkanage tondũ rĩu-rĩ thendi ici nĩ mũndũ aneo no gũthendũraga na ititikaraga waumĩra ngumu waumĩra keki waumĩra
Muthuguiti. Ngine moyo pete chako manini na chukari. Matire manywa ndubia. Aya matire chukari re. Chako manini na kugura chukari. Chukari. Matire manywa ndubia. Isi agera chukari okeberegwe. Aya. No batikanywa ndubia. Na ndari ogwo ndewe ira wa ciana ici ni ira. Ndeba. Ngoko otire kwanywa ndire ndekera manywa ndubia. Ni ndanywa ndubia ni undu wa murimo. No tiko wa chukari. Ona ndingiaga chukari kabanga kombe no matikanywa ndubia. Tondu icio ndari amahe ndubia. Ni ndanyita. Baba ndari amahe ndubia. Koguo ninge matikinywa ndubia. Riu ri. Na riu he point kugaga atiriri. Tondu mbeca ri. Mbeca gutiri cia igana. Mbeca no ire imwe. Stiganaga ona ore wina cio no arenda makiria. No wina kanyamu ri ungithio ukaonaga ni kanyamu gaku getaga ku gathio kona ugekira kanyumba handu ri. Ni handu hau ni uri honaga hindi ciothe. Taru haha kuma mire. Ni twakena muno ni muci uyu winaguo. Na ni turamenya ati gutike kinene gikirite giki ati na handu ha ungita watukate ni urathi uge ndathie gwakwa. Ithetiguo. Koguo riu ni ndrakena muno ni gukorwo ati miri ni aciritie sister yake. Na gaera mundu wothe ukirenja wa bururi na kana Nairobi kana Thike kana Nyeri na ni aratwirorera onake handu ha gutumaga mbeca no agurire mundu wao kindu agakoragwo na kanyamu angite ki handu acha kuria gukuria ithetiguo. Na matino nyende riu tuma haha tuthie tuonie mwiroreri haria angigurira korwo ndagurite na haria angigurira ciana ciao o tukionagia uria angituika neighbor wa Mary ari kuria mwena wa Seattle. So thank you muno Mary ni undu wa utugi waku. Airetu anyu ni uramona haha uguo. Ni wamona. Na ni makena. Kwaria na Martin. Juge Martin ni ngatho muno kwenda gugucokeria. Thank you. Ipo ni paragia muno kaingi muno. Oni ndire o investor wa IMG. Ni family wa IMG. Wow, thank you. Na ndio andu aingi muno maregaga ni ku invest ni kwaga trust na kambuni. Na AMG gealia mwena wegi Martin na Andrew alia joy they are not to investor kanao they are close friends. Thank you. Na no nyende kwaria mundu ringi mundu we Seattle ungi ugikorwo na guku we US kana ona kuria ngikorwo ari akorwo kiria tuwe na guoya nakio ni ku invest ni tondu kambuni darami trust. Ni juge ni hotete ku trust AMG na ni mame ona indo ingiuma nio mahuragira kunjira he kindu kiraumire na giki tureciria ni we wegi kwagirira. So nie digira andu tu agikorwo ni ukwenda ku invest kuri ugikorwo ri AMG ni kambuni ungi trust. Thank you. Na gwire thank you muno ni gutwarana na nina njira ya ku invest. Na also ona nejo ona riria ndaugire ni gugurira my sisters kindu niwe wanjiriro kinjira ha ni we kumagirira. So nikwenda gwire tu ni wega ni undu wa uria tuikaranitie nawe no uria miena ya kuigithia unyonithagia hindi ciothe ukanjira ha gucira ni we gukwagirira. So gwenda gukwira ni thank you so much. Na njira Monica ni thank you muno tondu maundu maingi ma IMG tumenyaga through Monica. Na ona Martin atanjirite ni koragwo ndimwire ndirorire Monica. So ndenda kwira Monica thank you so much. Na ndakena muno ndi uguo muoka nginya Karatina. Na mukio ringi ona ringi tondu ona my sisters ndiramahe challenge nini ndamagurira ya mbere no na ndirenda moke IMG na mathio na mbere na kuigithia na IMG. Yes. Thank you Mary. Thank you muno. So much. Thank you muno Mary ni twakena nie ni ndakena muno ni guthie haria phase 2 ni gukuonia uria hana na ngikuhe progress ya
harĩa phase 1 maũndũ marĩa tũragĩka hau onawe mwenyewe marĩa ũragĩka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tũtigĩtigĩte kwaria tũgũthiĩ na mbere kwaria nĩ ũkũngweteire wĩna thabarĩ kĩroko mwakoma tondũ mũrorete toro koguo ndĩrakwendithĩria thabarĩ njega kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na nĩ njũĩ tũtitigĩte kwaria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia we nĩ twaragia mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria very soon. Mahinda mega, thank you. Bye. Bye. And another day to you all. Thank you very much. Okay. Okay, bye. Bye. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa we wa magegania. Gai wakwa, gai wakwa, gai wakwa we wa magegania. Arogosho, arogosho, arogosho we wa magegania. Arogosho, arogosho, arogosho. Hey Martin. Monica. Kundu kuu kwa nyina wa Mary nĩ twatuo wega. Muno. Wega piũ, wega. Na tũgagĩcokia ngatho mũno tondũ nĩ magĩtwĩkĩrĩirie tũthiĩ tuone mam wa Mary. Nĩguo. Na nĩ ngũkwĩrĩte Mary nĩ ainvestĩte gũkũ mwena wa Beverly phase 1. Tona nyuki handũ hetagwo Beverly Estate phase 1. Nĩ ũraririkana handũ hau? Haha ndĩraririkana. Twokire ciarĩ 1 acres. Kahinda wega thiangu. Ciarĩ 1 acre lots. Na tukiuga nĩ 49 kana 50. Nĩũraririkana? Na tukiuga nĩ tũgekĩra fence. Nĩũraririkana? Wega. Tukiuga nĩ tũgekĩra gate, tukiuga nĩ tũgwĩkĩra mabara, beacons. Do you know? Tweka video nawe Monica. Tutianini na wiki 3 itathirĩte. Na nĩ tũragĩkĩrire fence ũguo rakĩona. Fence nĩ weno andũ nĩ mareyonera. Na harĩa tũrĩ by the way, thutha wakwa nĩ kwa Mary. Haha thĩinĩ. O haha. Ndakĩrĩ na kuma haha gũcoka harĩa. Na andũ angĩ aingĩ mũno makĩgũrĩte gũkũ no Mary nĩwe wĩ haha hakuhĩ na gate. Na ndĩrona ta gwĩ kĩndũ araka haha ũguo. Nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Nĩ maĩ, nĩ matangi arekĩra kũrĩa igũrũ. Okay. Nice. Nĩ kuga kũndũ gũkũ gũthiĩ gũgĩcenjagia na njĩra nene mũno. Na he mũndũ ndona harĩa mbere rĩ. Ũrĩmĩte mũno. Ũrĩmĩte kĩmũgũnda kĩnene mũno kĩrĩa itanamenya nĩ kĩĩ kĩu ararĩma. Nĩ kũrĩma arĩmaga for export. Na rĩu after mũrĩmo ũcio ũyũ ararĩma rĩ ti kuota ĩka iria twĩtaga roll diger. Yani haha Beverly nĩ mũgũnda ũyũ wa mũndũ ũyũ ũrarĩma halafu roll diger koguo igayanĩtio tu nĩ block ĩmwe ya mũgũnda. Na rĩu tondũ twĩ gũkũ rĩ nĩ wega tuge tuoka nĩgetha tuone developments ya phase 1 na at the same time tuge atĩ nĩ twa launch officially Beverly phase 2. Believe you me, phase 2 ya Beverly across the road kuma phase 1. Yani mũhaka wa phase 1 mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ mũico na mũico ing'ethanĩire ka. Koguo angĩkorwo kĩa Mary nĩ namba 21 mwena ũyũ 21 mwena ũcio ũngĩ directly tũthiĩ ũnyonie. Ta rĩu rĩ githĩ haha hatirĩ na beacon haha. Haha hena beacon. Beacon ya 21. Twĩ hau 21. 21 ĩyo rĩ ĩno 21 ya phase 2. Yani nĩ same size. Nĩ wendo. Githĩ ndona nĩ phase haha handĩkĩtwo 21. Nĩ kuga atĩrĩrĩ yani phase 2 ing'ethanĩire. No already customers nĩ mambĩrĩirie kwĩgwatĩra kĩndũ arĩa makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tutikwenda gũtigwo turenda kwanjĩrĩria tene nĩ tene. Koguo already nĩ ciambĩtie gũthiĩ. So gũkũ nĩ ũgwĩka value add. Of course ti hĩndĩ rĩu ndĩragĩ clear ndĩrona project ĩno njoke ngĩkĩre fence ta ũrĩa njĩkĩrĩte gũkũ phase 1 njĩkĩre mabara beacons already nĩ njĩkĩrĩte twĩ hamwe. Koguo rĩu nĩ mũndũ wa ũtonire kanya ga kũigithia na phase 1 na mũndũ ũrauga niĩ no nyende ĩka yakwa ng'ima na nyuki. It's a time. Gaka nĩko kahinda. Nĩ wĩkemwe nĩ broti nyanya cia ĩri. Nĩ broti nya cia kuota. Nĩ nuthu igĩrĩ. Ĩka nĩ mũgũnda mũnene. Mũndũ wendaga gũkorwo na hoteli. Agandirĩcirĩtio ũguo. Hoteli.
hoteli tariu kana nyumba iria cikũrĩa Mount Kenya Wildlife. Nĩ ũgwaka kinyumba utemanie kinyumba wenda gukorwo na mugunda na hau thutha wikorwo wenda kurima ng'ombe wenda gwikira swimming pool gwikira swimming pool ciothe wenda gwikira misurio ĩrĩa ya kiria shwa nĩ ruku Nidamiona. That is what a nigger can do for you. Na tũrenda mũndũ rauga atiriri niĩ ndĩrenda kũmenya gũkũ nĩ atĩa kũrathiĩ. Beverly Phase 2 is the newest project gũkũ mwena wa Nanyuki. Ĩng'ethanĩire na Beverly Phase 1 directly opposite. Atĩ kĩtũgo kĩa namba 16 kĩgethanĩire na 21 mwena ũyũ ũngĩ. Kuga na mĩgaĩre no ĩmwe. Hatirĩ tofauti. Hamwe. Koguo rĩ ni kanya ga kwigwatira 1 full acre Beverly Phase 2 na tura launch exclusively gũkũ kwa metha ya Kagoni. No muthe kirima ni gikomire gitoro no ni gĩgũgĩũkĩra hindi wengi kionekaga wega muno na toca ngĩtuonia mbica icio kyari kĩndĩti kĩo gĩkĩ turorete na reke ngwĩre ta rũcinĩ ma ũgĩũkĩra ũguo ũkoraga gĩgĩkwĩra good morning nĩkĩo gĩkwĩraga good morning nawe ukauga good morning Mount Kenya. So amazing. Njĩra Monica atiriri Martin gũkũ nĩ kwagira nginya nĩ ndona na haha mbere nĩ kũndũ gũthaka nĩwaigua niĩ ta rĩu hingĩte maitho nĩ kũgucia ndĩragucia rĩera ndũgagĩkome haha nĩguo gũgũthiĩ ũguo ũkũra ndona nginya andũ mararĩma na na andũ mararĩma na mũno so ũrĩa uga there's so much you can do na Beverly 1 acre ya Beverly Phase 2 rĩu rĩ bei no ũrĩa kana nĩ hambatĩrĩte nĩ gĩcenjetie rĩu rĩ nĩ ndona develop nginya kũrĩa mũrĩmo ũyũ ndona kwĩ andũ maraka ndĩrona ũguo na harĩa nĩ kũrĩma kana nĩkĩ kũrĩa nĩ kũrĩma onao nĩ kũrĩma rĩu rĩ nĩ wakĩona mĩrĩ nake nĩ ambia kwenja maĩ nĩ maĩ na heo na maũndũ aragĩka gũkũ rĩu rĩ Beverly Phase 2 kuma kwa AMG Realtors uria ũĩ AMG twendagia kĩrĩa gĩgitũ koguo twĩna taito cia mũgũnda ũyũ koguo wagũra no kwambia gũcenjia gĩtigo nĩguo ũtirĩ horo wa rũciũ wa kerĩ kũrĩa ũrĩ tũgũkũrehera taito gũkũ Beverly Phase 2 ndagĩka turauga nĩ ndagĩka 15 ndagĩka 15 kuma taũni ya Nanyuki gũka haha Olpajata ndĩrĩ haha Mount Kenya Wildlife Estate ndĩrĩ haha andũ mararĩma Lord Daigere ya kuotarĩ kũrĩa ũrarĩ na mũndũ ũrĩa wĩtaga comedian ũcio due diligence tatro Terence akiri haha mũgũnda ũmwe ruga mũgũnda ũmwe akiri horo ndaiga eka ngima iragukinyira na 1.8 million cash payment. Can you imagine? Na kahora ni 2 million deposit ya 750,000 balance ukakiriha kahora na ukanjira atiriri tondu ena mundu ukoragwo savite namba yakwa no ndari ahurira auga nie ndirenda gukona kiria ngona kiangenia nikio ngagura nikio weka iromo tondu hari na andu masavite namba yaku ta 2 years Diana ni umwe kuma Dubai asivite miaka eno wakiugaga ni ekuhura he uratwirorera ni nju asivite tetano kuma rĩrĩa onire metha Martin akimuona metha-inĩ ruo na ingiuga namba yakwa athi kwandika ikuruta Martin wa AMG ta taipu namba eno wa taipu namba eno ritwa rĩakwa rĩoka we umenye kwanja wi thĩinĩ wa list ĩrĩa ĩtagwo wanted very true wanted list ni turagwetha no nawe ta savite ri ni save umuthi unjire atiriri Beverly Phase 2 oguo tutumire mafu ngoni iria ciitigarite haria ire twambiririe process plus 254 7 jabagio uguo ni mundu wi diaspora plus 254 716 490 653 plus 254 yaumira he mundu yaumira Martin wa AMG auga atiri kago nayo ni na agire kadasevite ni wasevite ukiriganirwo hindi iyo to maundu ni maingi ni useva okauga ni kuhurira Martin ukaremwo ni undu wa mahinda kana shift mundu areka shift akariganirwo riu wanyandikira Phase 2 ni nie ngukuhurira ni nie kumuhurira andike Beverly Phase 2 ni nie ngumuhurira nenie koguo wenda kanoge kuhura just write a message or a WhatsApp message Beverly Phase 2 nenie kumuhurira na twauga 1.8 million bei ya cash payment 2 million installment kamwira ithirite mutheri ugire atiriri hayawi hapana lisemwalo lipo na kama halipo laja
lile ambalo lipo saa hii ni Beverly Phase 2. Eh. Hatutaki lingine linakuja. Ni lipo. Lipo sasa. Lipo sasa. Sasa sisi hizo ndio tunasema. Kama sio sasa ni sasa hivi. Sasa hivi. Gĩtiguo. Mũndũ auga kiu gĩthwe nĩ gĩako. Nĩ gĩa gatũndũ na mũrang'a. Combination. Rĩu Martin thank you muno. Thank you. No mbere ya uthiĩte we no nginya tuhe discount ya metha ya kagoni no nginya. Rĩu gwĩka atĩrĩrĩ Monica nĩ weka bohe ithano. Good. Gũtũgwĩka atĩrĩrĩ we ũratwĩrorera nĩwona Beverly Phase 2. Gĩtiguo. Ũtwandĩkire na uge wona kwa metha ya kagoni. Yes. Twarie. Uheo discount. Ni hena mũndũ ũkũnyandĩkĩra onete kũndũ kũngĩ. Nĩ discount. Onete TikTok, Instagram, no wauga kwa metha nigetha menye nũ arorera metha. Neguo. Menye. Discount ino raheo courtesy of Mother's Day. Mother's Day. Turendithĩria atumia othe. Thikũ njega ya atumia thĩ ng'ima kana Mother's Day. Tukamwĩra mũrĩ abata mũno. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Na nĩ ngona mami aingĩ mũno. Tiga mami Gatũndũ nĩ ngũgeithia mami wa Gatũndũ etagwo Maitũ Njambi Gatũndũ. Na ngĩrĩ maitũ aingĩ. He ona maitũ ũngĩ wĩtagwo Njambi ũkoragwo US. Ndĩ mami wanyu. Aca. Na angĩ aingĩ. Rĩu ũrenda kuga ndirĩ category-inĩ yao. We wĩ category no ndũkĩrĩ mami atĩ mami. We wĩ ndĩ mami wanyu. Ti ũguo rĩu okay ti we wĩ yangs. Aya nĩ ũndũ wa discount ya Mother's Day. Ũrĩra Martin no mwĩre Beverly Phase 2 heo discount courtesy of Metha, courtesy of Mother's Day. Na mwĩroreri nĩ twĩna Martin Gĩthĩnji na the entire AMG na crew ya metha ya kagoni. We wish you a happy Mother's Day.